haha mbere wow, asanteni sana. Iki muno wina magogona maige, kwina magogona ta matano marata kwa. Kwina igogona ria muini murata winyanyire wetagwo Charles King'ori, kwina muini ungi murata wakwa wetagwo Nes umana igogona ria Meru, kwina muini ungi murata wakwa wetagwo Kate umana igogona haria Thika Road, kumana igogona ringi still ria nyina wa Waweru wa Mankush. Ndiramenya aini umuthe ni tugayanite na turikaniire magogona macio mothe turi mathiaga tukaina tukoima tugoka kuu kungi, koguo no gukorwo aria aingi mekurikiriria ku guku tutikomba gutwira mundu ona umwe. Ni turamenya aini aitu menjira magiuka ni tondu wa tha cia Ngai na gitio kinene ciku witu mambo kwamba gugwitikiria wambe uinire haha we nigetha nyingire hari ageni agitio DJ Dibun apogeithie kanitha mwana witu atiaria adwari muriaga ringi oka ni uranya na njikira o nie njitagwo Shiko Alice ngomba murathima muno ni undu wa guka nigetha tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kumenyerera our mom miaka 40 ti ithako itiguo twari ucio murigainie ni miaka 40 ariku akwira atia jeshi-ini atiare maru-ini ngomba murathima muno DJ ningi kuhoya muno
tuonye ndagika imwe ukatu ndagika imwe uka aya hey yeah Atia wonderful na by the way to life ni wonderful TV no TV ya mokolino taugai wonderful ini mutumi oyo twenake haha aini aitu ari othe makinyite na Ngai wa mwero murathima ne guka mafans maitu ari amwendete Nyambere mutumi oyo ne maitu witu na ne muini akoretwo agithenio ni mwiri muno nyamaza na ne muini akoretwo agithenio ni mwiri muno na umothe tukire ithue ko support nigetha ahote guthie na mbere na kwamukira urigiti ahe na inegene ani kwenda na gitio kinene tondu kiu nikio gitumire tuke muno ni ngwendaga mam ugeithie andu aya owe joke gwire oguo gitugwika tondu njoya andu aya nega na ni andu akirathimo aya me haha na leo maratwirorera ngiri nyingi muno online kule kwa Wonderful TV umuthe njukira TV yakwa nani otore ujukaga nginya haria haku nyumba na tugatigirira ni twetha mbeca ya thibitari ani kwenda na gitio kinene utariria andu aya ndagika ithano to briefly rugano rwaku na haria mukinyanitie na murimu uyu ukoretwo ugiguthinia na Ngai witu ni agukurathima koguo na gitio giki ni benderenda wariria andu aya haha andu aingi muno mararigwo Kai Nyambere niko kuramuthenia na tondu andu aya men willing gugu support ni gwenda tu mariria tu ndagika ithano na Ngai ni agukurathima. Thank you. Rigwambiriria mbere muriaga inyuo the mokite muriaga thengio muno Ngai witu ro murathima ni tondu ti gwa guthimwo kwagite ona kana gwa gutwara mbeca iria mwina cio no muona wega muhe gitio muke muthenya utunyitanire hamwe na inyuĩ mbere ndaya Ngai witu aromwika maundu mega na mautuki ni ngweciria aingi anyu ni maiguite ni ngoretwo itekuigua wega kwa ihinda na ngathie thibitari nyingi otu guku na ngathie nja na riria ndiracokire ndirona mieri 3 timithiru kuma ndoka kuma na kuu ndirari nja na riria ndaiguire mwiri ucio wakwa na mbeca iria huthirite nyingi uguo ndururoka wega ndaigua riu undu uria mwega ni kwaria na muthuri murata wakwa gwitwo Karangu o uria twambiriirie nake twete andu tondu gutiri undu ungi mundu angika na sorry ciana ni yukite na mugeithirie ciana hindi ya kinya nikio ndageithia ciana riu nikio ndiretire muthuri uyu ti Karangu nigetha tumenye uria mungendeithia Karangu angendeithia uria ungi angendeithia na we muno ukire na Karangu hamwe nigetha tumenye uria ngugithondekwo kaide mwera ni tuhunjagia uhoro wa kundu kuria na ni uhoro wa mania ati ni kwega ni tondu uguo niguo tuthomaga na maandiko matihenanagia na ni Ngai ugite uguo na watho wa mundu wa thi waciarirwo ni mutumia no mwaka koima thino no honoria muhono kumona ta Karangu nawe tutiendaga kuma guku na ihenya ni twendaga kuhurukanga amwe makoiga kuu tuti one no kwerwo tweragwo tutimenyaga uhoro waku ni kwega uhoro wakwa gira ni njui ni kwega tondu mwathani ndangigituthondekera kundu kuru
no nĩ atĩ kũndũ kũu korwo mũndũ rita rĩake oimaga gũkũ thĩ tondũ nĩ watho wa thĩ matukũ make mathira hĩndĩ ĩyo no tũkene na nĩkĩo muonaga nĩ tũcayaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũnini akuĩte nĩguo no mũndũ ũngĩona mũndũ biũ nĩ mũkũrũ biũ rĩngĩona mũndũ nĩ aremirwo nĩ kwaria rĩngĩona mũndũ nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ ona akorwo mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩendaga gũtigana kana nĩ baba wanyu kana nĩ maitũ kana no nĩ ũkũigua nĩ ũgũcaya no ũgakiuga haithuru tondũ matukũ make nĩ mathira no rĩu mũndũ rĩrĩa e mũnini ũhoro wa gũthiĩ na kũrĩa nĩ twendaga gũikaikaranga korwo mũndũ ahurahurũkanga aikaranga matukũ maingĩ ona nĩkĩo twĩ haha nĩgetha Nyambere atũratũre korwo kwahoteka na Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ ũguo mũkire na Ngai enda ũhoro ũcio no ũkorwo ũkĩngenia wa kũndeithia nĩgetha ndũratũre Ngai aromũrathima na mwĩke wega amen ugamoro hau auga wega mũno mũhũrĩre iruhĩrĩ wega maitũ Elizabeth Nyambere aria ciugo cia hinya mũno atĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmire tũke haha nĩ kũmũhe hinya wa gũtũra oyai moko na igũrũ muge arotũra mũno mwĩre irĩngĩ tondũ nĩ araigua ndinamenya ũrĩa nao mareka ũmũthĩ thondekai gacĩra haha tentini nĩnyuĩ tũkwamba kũhe kanya ka mbere ga kũrũgama na mama Thank you so much. Nĩenda kũhe andũ arĩa othe me tentini arĩa nĩ njũĩ nĩ arata a Nyambere ndehera kĩondo gĩkĩ haha na chairman nĩ aingĩra wapi kelele ya Maina Jenga wapi kelele yake Thank you so much. Tumuhorera wega. Tata kwa chairman. Ahora yeni. Thank you. Leo ndio uguo. Akaile waikere. DJ. Karibu sana chairman. Kila wimbo DJ.
maikare uguo riu rekei maikare uguo tugui uguo riu aca hapana we brother hihi huyu ni uguo haya asante ni uguo we mutige we ni uguo aya ndio maũkĩarĩrio nũ ona no ũrugwo gĩthũkia igongona rĩene ndimoĩ magĩbatiĩ na matigĩbatiĩ gũthũkia igongona rĩene kana nĩ atĩa aya nĩ ũguo rĩu chairman aya nĩ ũguo ithuĩ tondũ tũkire igongona rĩ na tũkire na ngoro njega rĩ mwathani witũ arogocwo tũkire nĩ tondũ wa kwenda Elizabeth Nyambere ĩtiguo ithuĩ tũtimwendete arĩa twendete Nyambere mwathani witũ arogocwo DJ nĩ kwenda ũhe rwĩmbo rwakwa rugaga wahotanĩrwo mbara nĩkĩ twende DJ twende na ihenya DJ na mumenye mundu kiria handaga no kiageka atia kiria mundu handaga no kiageka atia uguo riu gwenda o gwika o uria gwendete gwika hau mbere ikarai thi riu mami ikarathi hau chairman ni aheo giti hau thank you so much ora na gitio kinene odo chairman na ngai akurathime muno ntondu wa guka igongona ria mam hurira i chairman rohero wega no the chairman oro ni ramenya uyu ni maito waku uyu ona ndona na wakinya urajuria maito tondu ni uramenya uyu ni maito waku ni kwenda gucokeria ngatho ni tondu wa guka na tutowete tutano ya mbeca cia mundu ona umwe ona mundu uria ukwambirira go support mam ni our chairman tumuhuria rohero wega koguo na gitio giki chairman renda wakugeithia wene wa gutuhingurira
we nä å gå tå hingå rä ra andå aya othe me gå kå aya othe orona haha aya othe tå kä te na wendo wa gå må tumia å yå nä getha athiä thibitarä na tondå we nä tå ä rå gano rwake ona we ndå rigä two nä ruo tå gå kå ria tu na gä tä o å tå teithie kå nyitä rä ra må tumia å yå nä getha athiä thibitarä na ithuä twä gå kå ithuothe tå kire onakorwo nä ciringi 50 onakorwo nä ciringi 20 ona ithuä no tå kå må nyitä rä ra kana tiguo nä guo andå a Ngai akorwo nä å kå må nyitä rä ra nyonia na guoko guo nyonia na guoko guo ici ciothe nä mbeca na å må thä tårĩkanĩra nawe maitũ tondũ we ndũnatwĩte tondũ wa kĩndũ kĩngĩ watwĩte tondũ wa mũrimũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrenda natwĩka MC andũ aya ndirĩ kĩndũ ndĩmetagia aya ndimetagia kĩndũ no ũmũthĩ nginya ithuĩ ona inyuĩ to mwende kũinũka na kĩrathimo no mwende kũinũka na kĩrathimo ona ũmũthĩ nginya ithuĩ nĩ tũgũcoka mĩhuko itũ tondũ wĩ maitũ witũ ndageria kũria haha andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 40 na we ti ya gũciarwo nĩ ya ũini mĩaka 40 ũini-inĩ nĩ mĩaka mĩingĩ twĩna gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩra Ngai nĩ wega na twĩna gĩtũmi kĩnene gĩa gũkũnyitĩrĩra o ũrĩa tũngĩhota chairman nĩgetha oke haha rwĩmbo rwa Ezebũ rwĩtagwo mwanake wa Jesi ta wĩhĩkahĩke rĩu nawe chairman ũmũthĩ nĩwe mwanake wa Jesi witũ wĩhĩkahĩke Ora Jesi murakena wagora murakena ndio mwanake wa Jesi nĩ mwendete chairman nĩ mwendete wapikelele chairman akimona DJ rwĩmbo rwa Ezebũ rwĩtagwo mwanake wake twende DJ Direta rureta kwa mwanaka wa Jesi ndio rokore chairman haha na watu hikura officially ana mekora tentini kuruta indo citro na sponsors all the toko hikuriro ne mundu witagwo chairman Maina Chenga Thank you, DJ. Oka chairman. Negera gaka nigetha tugeithie. Mike. Thank you.
Andũ a Rũirũ mũrĩega? Mũtikĩngeithie ũguo. Andũ a Rũirũ mũrĩega? Mũrĩ thayũ? Mũrĩ sawa? Nĩmũkire nĩ ũndũ wa rwĩmbo gũkũ Rũirũ nĩ ũndũ wa mathĩ mĩaka 40 ũini-inĩ na inyuĩ mũtarĩ mwaina. Mũtarĩ mũreka atĩa? Mathĩ niona ndiramenyaga kwĩra rwĩmbo. Niĩ no kũhĩtũka ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, ona ndakinya gũkũ rĩ ndingĩaga mũndũ kũnjikĩrĩria kanyamũ. Tũrĩ hamwe? Tiguo no ũngĩnjikĩrĩria kanyamũ. Mathĩ wĩ sawa? Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, Saiki Junior toka. Saiki Junior. Saiki Junior ambe ahũre rwĩmbo rũmwe. Nĩ rũrĩkũ mũkwenda? Tetema. Na rũrĩa rwa Samantha. Ore uli Saiki Junior rĩ. Nũĩ corona nĩ ĩrokĩte. Nĩ ĩrokĩte corona. Na nĩ ũramenya ũrĩa ĩratwĩkire. Na andũ aya marĩ o ndũkĩmahũrĩre rwĩmbo rũmwe tũhingũre. Tetema, mama wa kambo. Mama wa kambo.
Wewe, ndio kuga hapo leo. Vijana hamjambo. Vijana hamjambo. Kwa sawa. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya mama wetu ambaye amekuwa akituimbia nyimbo kila wakati, na tunafurahia miaka 40 ambaye amechapa ngoma, si ndio? Si lazima tumsupport. Anataka kwenda kusafiri ngambo kwa sababu ya shida ugonjwa. Nani hawezi saidia? Kainde mwere andu aitu. Biblia yugaga atiriri thĩinĩ wa Psalms 41, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũteithagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Tacokera hau. Mũthenya wa thĩna wa kinya, Ngai nĩ akamũririkana. We ũteithagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya rĩ, Ngai arokũririkana. Arogwĩkĩra maũndũ mega, arokũrathima. Katigwo nyũmba itũ tũrĩ o hamwe thabarĩ-inĩ, no tũrathiĩ hamwe kana mũtigĩtwo thutha mũgithi-inĩ ũrĩa wana harĩa, no tũrĩ o hamwe. Ũyũ wa baba, ũyũ wa baba mũtirenda wa baba. Haya, yes, Ngai nĩ mwĩre kana nĩ wa baba kana nĩ wa cio ngĩrĩ kana nĩkĩ. Nĩ tũkũrĩkĩria handũ. Nĩ ũranyita mũndũ itũ, mũndũ ekaga ũguo ĩ. Ngai nĩ mwĩre Jesi, mũndũ ekaga ũguo ĩ. Ihu rĩgũciarwo rĩkũgĩa, mũndũ ekũgĩa ihu rĩ, ekũgĩa kĩ? Ihu rĩu no mũhaka rĩciarwo. Kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda atĩa? Kana ndũkwenda kana nĩ ũkwenda? No ngarĩ baba ũkire haha, no ngarĩ ruto ũkire haha, na nĩkĩ kĩramũgia? We kĩrĩa wewe wacheni mwingine ngai kuvurugana kathiguo. Kai ndĩmwĩre andũ aitũ, andũ nĩ ũrimũ makoragwo naguo. Nĩ ũrimũ makoragwo na kĩ? Baba arĩ o gwake mũciĩ, arĩ o gwake kĩ? Ruto arĩ o gwake mũciĩ. Ona ndiĩ nĩkĩ tũranagia. Andũ magĩrĩire gũikara thĩ marĩ irio me hamwe mena tha. Kathiguo marĩ irio marĩ mena tha, mena thayũ. Thaa ici kĩrĩa gĩatũrehe gũkũ rĩ, no ngarĩ andũ acio. Kĩrĩa gĩatũrehe nĩ kĩ? Nĩ mam. Nĩ kĩ? Na ngwenda twarie ũhoro wa mam. Kathiguo ũrĩa tũkũmũteithia. Kathiguo arĩa me haha a mwena ũyũ kana mwena ũyũ, ithuothe twĩ haha nĩ ũndũ wa ma. Nĩ twaiguithania ũndũ ũcio. Kana mũrona tarĩ kũbũgũtha ndĩrabũgũtha? Rĩu we andũ aitũ nĩ twĩcirie ũrĩa tũkũruta wĩra, na tũrute wĩra na njĩra ya wendo, njĩra ya thayũ, njĩra ya ũrũmwe, njĩra ya kĩ? Na tume haha tũtigĩre bũrũri witũ nĩ wakinya ha MCA moka githĩ ti marĩra-inĩ haha mamũhe kakara ciao. Ona niĩ hĩndĩ yakinya kakara yakwa rĩ, kũreciria no inyuĩ mũngĩhota kuga atĩ anga bottom haha na haha na haha. No inyuĩ mwĩna maũndũ macio? No inyuĩ tũkĩrĩ na kakara citũ? Katiguo no rekei ndĩmwĩre kĩrĩa kĩ bata nĩ ũhoro wa mathĩ. Ũka harĩa matoĩ mathĩ. Mathĩ nĩ woyũ atĩ etagwo Elizabeth Nyambere. No wĩharĩirie kũmũikĩria kanyamũ. Mathĩ nĩ aikĩrio kanyamũ ta kanitha. Ta kĩ? Ta kani? Na ndũkende kũmenya nĩ kamũhĩrĩga ũrĩkũ. Kathiguo we ugire nĩ ũrandehe haha. Kathiguo kanyamũ karĩa ndĩ nako rĩ,
tuongerere tweke atia mathe athi thibita katiguo we niguo katiguo ndugikire raini haha Haya. ikira raini haha mathe athi thibitari kuria guguthi tiguo Thondeke o karaini haha. we na wikire rwimbo Eki mwekera hau Macio nĩ matano. Eka wega aya. macio nĩ matano Macio nĩ matano kĩu nĩ gĩkĩngĩ icio nĩ 2,000 haiya okĩrĩa mũndũ enakĩo hau okĩrĩa mũndũ enakĩo ĩni Ngai aromũrathima mũno mũno. Rekei tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ tuonanie wendo. kĩra rwĩmbo weka ngoma waigua wĩna kanyamu rĩ Number o mũgĩũkaga paybill number nginya arĩa me online. Paybill number ya Mam Elizabeth Nyambere nĩ 579999. Account wandĩke Elizabeth Nyambere. Paybill number nĩ 579999. Account wĩkĩre Elizabeth Nyambere. Wĩkĩre mbeca iria ũratũma ũcoke rĩu ũgĩtũme. Namba ya thimũ yake nĩ 0722 579999. 0722 579999. Reke njokere na mbeo kahora nĩ ũndũ wa arĩa maranjĩra njokere na andũ ndĩrona no maroka. Ngai aromũrathima mũno. Namba ya maitũ Elizabeth nĩ 0722 57 99 99. 0722 57 99 99. Paybill number ũkũingĩra harĩa ha M-Pesa wĩkĩre ona korwo no igana rĩaku nginya inyuĩ mũratwĩrorera online. Nĩ ndĩrona andũ makiri maingĩ mũno maratwĩrorera. Nengera maitũ ona okorwo nĩ igana rĩaku 200 50 yaku. Paybill number nĩ 57 9999. Account name ugekira Elizabeth Nyambere, ugekira amount, ugekira pini, ugakorwo nwa mũnyitĩrĩra na kĩrĩa wĩna kĩo. Namba ya thimũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ 0722 57 99 99. Twende DJ.
atuma ngai aramurathima muno namba ya thimu ni 0722 57 99 99. Yes, kendo no kira iba 0722 57 99. Kiria mundu kanyamu 99. Okay, eka toa oya mareka onakorwo ni igana hari mundu ratuma magana make meri magana make matano ngai witu aro murathima tarora uria maratuma onakorwo no igana onakorwo no ki 0722 57 99 99. Maitu no nginya athie thibitari. Wow, otokeruta kana tugeithio ni mweshimu haha na ngai ni egukurathima. Wathani arogocwo geithia cia mwathani chairman witũ na maitũ witũ ĩrĩa gĩtũrehete haha ũmũthĩ nĩkũgeria kũmũteithĩrĩria ahote gũthiĩ gũthondekwo. Ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ wĩtagwo Mwaki wa Kĩmani, na rĩrĩa ũkĩenda kuongerera rĩa mbere no wongerere Johnson. Niĩ ndĩrarũgama kũrĩa Mwĩki ward, na ũndũ ũrĩa ngũmwĩra nĩ andũ aitũ mũnyitĩrĩre oguo mũkũnyitĩrĩra mandĩ ũmũthĩ njũkĩte gũikĩrĩria chairman na tũcoke ũguo tũrakĩrwo atĩ rũrĩrĩ rwitũ twatigwo naũ. Njamba ĩno ti njiganu gũtũrũgamĩrĩra, nĩ njiganu nĩiganĩte kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ, ĩtithũ tũmĩrerete tũtigũtigwo theri, nĩ tũkwĩbanga kana tiguo, na ndĩra 10,000 ndongerera chairman. Wow, thank you so much, Chairman. Onake mheshimiwa wa kuria Mwiki ni atuongerera 10,000. Ngai witu arokurathima. Namba ya thimu ni 0722 579999. Nani mũratũma mũno Ngai aromũrathima. Mwĩhũrei makobi nĩ ũrĩa mwarĩte raini wega. Mwĩhũrei makobi. Nyambere. Jipigie makobi. Chairman wa ndakuona. Mwĩhũrei makobi. Kĩhara kĩu gĩaku ti gĩatũ. Kabatha. Ikia kĩndũ. Rekei ndĩmwĩre rĩrĩa ũgũteithia mũndũ ndũkende kũmenya nĩ mũndũ nĩ wa kanitha ĩrĩkũ, nĩ ateithio ũcokaga kũmenya kanitha thutha-inĩ. Kana tiguo na andũ arĩa mamenyerete kanua kaingĩ mũno njohi-inĩ, mũndũ ahorie kanua wĩke gĩko wĩka kĩ tũgũthinda ũkĩnegena haha. Nĩ waigua mũndũ nĩ arenda gũteithio agateithio. Rĩu tarore haha irebe nĩ kũiyũra rĩraiyũra. Mahũrĩrei makobi. Makobi mathĩ ũka ũmaine rwĩmbo rũrĩa rĩrĩ nĩkĩĩ makona maita igana marathimithio. Ndũgetĩkĩre kũhingwo, ndũgetĩkĩre tũrĩkio ũtaheanĩte kĩndũ gĩaku, onawe heana. Twende DJ.